Twacokereria thiini wa tabarira ya Kimuri na asante sana kuri inyu nyuothe murarandia na ithwe ni ndrona SMS jaba wira cie nyingi muno urauga nie wakwa wonekire mathugumo-ini na ngiambia dawa na ndeiguaga dalili ona imwe na ungithie nomo nirio njiguaga mwiri utari na hinya kauga ati ungithie nomo niguo njiguaga mwiri utari na hinya. Ucio ngakauga nimeambiwa niko na sukari a month ago, nasikia mgurumo ikitoka kwa masikio. Ni nini? Teraigua kumatu. Ucio ngakauga hai Mike Derito muthuri wakwa arekirwo surgery na wali 27.5. Arekirwo surgery na wali 27.5 na niamakire muno no ngimwira tugacoka nake clinic after 2 weeks twathie doctor agituhe diet na akinjira uria ndiri murugagira after 1 month wari 13 na anyuaga dawa tu na anyuaga dawa tu kauga ni tukurikia kukuge ni nyingi muno so tukuge na kahinda ga gucisort na kwario uhoro wacio kaundu Derito ukuritie ani marari makiugaga uhoro ucio wega murimu wa cukari koguo ni murimu common not murimu ati mundu agirwo ni kuhurwo niguo aikare awitigirite kana agecetwo ndanyitwo ndina murimu wa cukari riu ni no mathina aca murimu uyu ona ti murimu wagirwo ni gukorwo ati mundu aratinda ari thibitari akomete ni murimu mundu angi manage ari mucie na ikare naguo utakumuthinia fata ni kumenya horo wa murimu ucio wega kirio ririaga dawa uria ritumagira kiria wagirwo ni kurara withima hari kaundu na ututikire tuikato gigutinagia ri dawa ni expensive cia cukari dawa cia cukari eyo no toragia no horo igita karia NHIF Michael if somebody near diagnosed with diabetes kana any terminal disease ni dawa mundu angihota kugura kana ikoragwo ihana atia a conservative figure hii very good kajuke hau uguo mundu ni anyitwo ni murimu wa cukari aguthomithio erwo riu ri miriro ni ino miriro ni so yo ni nutritionist qualified ara nyu muthomithagia twina nutritionist ni twina andu metagwo diabetes educators na peer educators na ni kuri peer educators in the community marutaga wira wega muno koguo muno ndagitari aguthima ni akuribaga hari andu acio kana akameta clinic yo uri andu mena murimu ucio andu ndoga kuri na diabetes educators ndagitari na kuri na peer educators community ini mari na murimu ucio no ni tumoe na ni turutanagia wira nao ona ni maguka ha makamwariria turi oho magakwira mundu ni ndina cukari jikaga ai kuhe mawaitha tondu ni akoretwo aina murimu ucio nyara amenya riu uhoro wa mirire ndagitari ni akwaritio uhoro waguo ati mundu eragwo kiria wagirirwo ni kuria na makiria servings cigana atia riu nigetha mundu akerwo thani wina kathani gaku kari uriaga nako ri thani iyo ri nako na thani hani kori njega yagwo ni kuihoria ngima mire ni agutuhe thani nigetha tunete kaingi ngirora andu no ngithie mukawa ri tugira aria ngima kana mucere na mboga kana nyama wona gikima ni kiingi muno agekirwo tuciko turi twa mboga na riu na nyama but in actual fact ona mundu tari na cukari that is not the correct way riu mundu wa cukari eragwo a healthy diet balanced diet ira twaugire ni ukuria protein na ni ukuria vegetables ona ni ukuria ga starch no the amount waugaga starch tiete uria gikima kiingi tondu ni utuko ati ndikahuti utuko kana ro ndirathie wira akone migate ti uhubute migate slice 10 aca thani iyo nuthu yayo ungimegania wega nuthu ikorwo iri vegetables akoni mboga ni karati ni nyanya all the vegetables ni hau na ndoke ya nuthu ngima yathie na mboga nuthu ya thani no ni vegetable koguo ni matharu na matharu na icio ni irio cia mbuku ria duga ni mathangu no ni mega very very important
we wa cukari ona utari wa cukari, it's a very good habit. Ndwage tigwo na nuthu ino ingi. Ino ingi nayo migania maita meri. Nduki na kuota na kuota. Etigu migania ino ya tigwo ri. Ndwage ko na kuota imwe na kuota ino ingi. Kuota imwe ni ko ni ogima. Taru ya gebe. One. Na ino ingi kuota ingi ko ri ya protein. Protein ni ko ri ya bosho. No ko ina nyama wongerere. But ti kuriaga nyama thani ngima. 2 pieces. 2 pieces tutano ne turaigana. 2 pieces ka pieces karaigana muno ate mundu ari kapisi kamwe ate kaigana kebiriti kaigana kara no na karogu ka space kau gakara kuma kaga karogo one karogo kau ndu ngita kau ga piece kamwe uri tuigana 2 pieces tutano uone twakuigana atiriri nirwe tikuri akiro na ni ndikiraga andu ndimeraga gwitu miti-ini ukauga tu kuhihie hihio kilo igiri ena ndeja muno na toya cukari gicirigikirwo haria kinoreire tunyama tutatu ona mundu ni agukigua ta kwi kindu kingi agitonya kanua riu no wana waria kindu healthy tunyama tutano tutano tu uguo ndukwenda kiro ngima ni gramu uratara gramu ti kiro iria tuthimaga nacio riu na tukigwetera kanyama choma ni tugakio ega piece tuka ndukana ria no ni ga piece the amount of servings ria kanyama tutano no ikomine turu tukiuga wega tino nginya ukinye haha tutikuga ati kanira-ini ino ndugakire haha no turuga atiriri ni kiasi tiga kuria nyingi ni muthenya taruri ni hari every meal tawe kugweta thaa mugwanja no uria tutano ni ndenda gutetera muno na hoi no uria tungi tutano sawa ni every plate of every meal ona kone breakfast ti tuigwete uhinyiriirio ndahingirwo nyama na ngihingwo ki muno you know it's not possible igacumbi gakate wona mundu etia werehe chumbi ukona no kuriria rauriria horo wako muno cumbi haha nguga horo wa nyama no wathie weigira haha te nyama ndingiuka tari na cumbi na kachumbari riu cumbi uyu wonaga mundu imijiro ndari aracama niongerera kana karoma nyama akahutia cumbi cumbi okorwo ni waria muingi muno cumbi kiria wikaga wathie mwiri tondu cumbi ukoragwo na kindu gitwo sodium ni uthiaga ugatuma ugie na pressure na cukari ni irathi igitwaranaga ni ta meito iri iratwarana koguo ngitherwo ni diabetes pressure ndikwa andu aria ingi ti andu othe andu aria ingi ni magiaga na cieri tondu wa cumbi ndigukiuga ndi cumbi urehaga no one of the things that can contribute ni cumbi ucio muingi na ni wamenya ko thiko ici migate githondeko nwe ni kagirwo gacumbi kindu giothe koguo already ni turaria irio cikirugo na irekirwo cumbi already we have enough salt. In fact ona twage gukorwo tukiaria ati twire thirikari aca andu magirie gwikagira cumbi ucio muingi akonta migate-ini no riu turathie tukongerera cumbi ungi tukaria cumbi ugakorwo ri muingi riu pressure igakorwo ni yarehe thina ndu wa cumbi among other things cukari naguo riu cukari naguo uria tweikirire twire nyuaga cukari muingi andu maroiga atiriri ndeheraga cukari tondu kamaki karia ke mwiri ni karetia karia ke cukari tonta ngirathi teno ngirathi teno ya soda ina cukari iciko ciganona citagwo na iciko 22 soda ngirathi ino cai naguo ni ndekira iciko ingi ithatu ndathie mukawa ndauga hey tondu ndirari hari ngagiukira kongerera cukari kana ngeciria gikorwo tondu ni ndina mbeca ri ngiagwo no gukorwo nginywa cai utari na cukari ukaria keki nayo ri cukari niguo cio haya mutu naguo o kiria giothe turaria cukari riu problem ni ati tuga challenge pancreas utoria ndagitari auga pena pancreas irutaga insulin nigetha cukari ucio hote guthika uguteithie no riu ningi cukari wake kaingiha muno ugage challenge pancreas yaku nginya ikeremwo cukari ukaingiha muno koguo ni kiasi korwo no tugie na idea ya something called balance don't overdo. We normally overdo too many things tondu twina mbeca ndinginywa cai utari na cukari riu cukari actually ni turageria kwambia gwiciria is it a good thing
cukari guo mwenye uria wakuongerera in excess it is not good, it's harmful. Na riu ni ukuna andu aria ingi ni marambiria gutiga cukari kana kunyihanyihia ona tari na cukari, ona tari na murimu wa cukari ni tondu nyarambiria kumenya ai cukari uyu no urehe thina no accelerate diabetes aikorwo hihi genealogy yaku kwina andu mena cukari. Yes, no uspect tondu nona ni waunyua wa challenge pancreas yaku constantly. Kuna direct correlation gatagati-ini ga cukari uyu wa cai na diabetes. No tuge atiriri tutingiuga ati ni cukari ucio watuma ugie na diabetes. It is not direct like that. No, it's not exactly direct like that. But iria turiaga ciothe ri onako cukari ucio kana starch yothe ithiaga igathio igatuo cukari uria twitaga glucose. Riu koguo uria wanyua na uria wi irio-ini, in the end all of that ithondeka gutuika glucose. Okay. Nayo pancreas ikaruta insulin nigetha ithie glucose iyo. Riu ungikiongerera cukari utuike muingi ri ni ura affect process area. Koguo tutingiuga wega tuge ati cukari uyu niguo watuma ugie na diabetes. No tuge wina diabetes ri no wagwo ni kumenyerera cukari uria urakiongerera mwiri tondu already insulin yaku ndirahota kuruta wira wega. Yes. Kwina ciuria nyingi riu muno riu mundu akiuria I'm Kivoi, 34 years, diabetic, can I use a little honey? Hai kimuri sukari ikiwa kiwango 7 hadi 4, kuna haja ya dawa tena? Jane from Loitoktok. Hii tatwire riri sukari uyu turauga turario horo waguo ri wathima kanyamu gaka ndethima nako ri taja wagirwo no ukorwo hana ati ni kuma ki ginya ki. So sukari ri tugicekana kiuni yuka through diagnose sukari ri turoraga maundu meri. One, fasting. Na tuga fasting ni kuga ndurite na nikio njiraga arwaru aingi ona harira mwandamera ugiceka utiga guthiurite ukira rucini thiuceko kana wiceke. Fasting ri nomo ni kuma 4 nginya 7. Iyo ni nomo. Ndiraiga 4 tondu yanjia kugwa cukari naguo ngigwa muno no wirigwo. So na mugo ona ungiuka thibitari mundu erigitwo kindu kimwe part of the vital signs wika ni cukari tondu ngethie cukari agoithie muno ni erigagwo. Number 2, cukari wajia kuri njira 8 guthie iguage kiuga 8 10 ri acio ni warwaru aringira we ni uracemwo na haha niho twanjie. Cukari ukianjia ukinya 11 we wina diagnosis ya cukari no he kindu kingi gitagwo kiria tucekaga tondu ni ta kurora thabari ni ta kuga nyumire haha ndathie gwitu ka Mwangi na ndahuthira itha ukarora what was my average speed yakwa yuma ki tondu kuri kundu guthiaga 80 gwi kundu kurugamaga ugathi 20 ni kugeria he nyamu itagwo hemoglobin glycolated hemoglobin A1C neo ni ritoine no riugaga iyo ni ngari iri kuaga cukari mwiri-ini. A1C neo ri mwiri u destroyaga red blood cells yaku every 3 months. So ngirora ri jaka mieri 3 ri cukari waku ukoretwo kirinjira ki. So ingiuka umuthi uma 8 kaingi ni tendaga gukorire cukari wa mieri 3 thia 9 10 no ucio ni mundu angikorwo ni ekite lifestyle kire control agirwo ni gukorwo akiheo dawa. No angikorwo toguo Jane oria cukari wake winya nginya 7 na ndaranyua dawa ndirauga ndagirwo ni gukorwo akinyua dawa no ni gukorwo na ndigitari uramurora. Na haha niho tuthia tukamarekererio kamwira wina option igiri gura kamacini wicekage ringi wikirita rimwe wakorwo ni ta mieri 3 na nduracenjia mweri maita meri uthiite uguo. No angikorwo ni aranyuaga dawa iria itumite ucoke thi ndagatige atari na ndigitari uramurumirira to tari uri okorwo ni ta kwanjia ri wanjagia no wanjie 2017 American Diabetic Association yaugire wanjio na dawa itagwo metformin. Riu yukaga 585 na ngiri maita meri iko dozi ako murwaru akwa ni athiete ugo na ni areciria njira ona ni murwaru ndirona ni reliable no uthio mwire tiga ngiririe 850 tiga 850 thie coka menyue rimwe no igwa ni uramurora na within that time ureka uria wikare ugicekaga fasting na after 3 months ucekeke niguo muiguane na ndigitari waku na ha niho twita ndigitari twagirwo ni gukorwo twi there
for our patient tondu gutire kindu kiuru ta kuingira thibitari ukerwo wina sukari ta ingikwira wina sukari wiciragia andu aria makuite niguo you know murwaru atenda gwiciria the worst case scenario we sukari pressure ona cholesterol wiro wina kiria cancer wiciragia the worst case so we ndigitari wagirwo ni gukorwo we na mundu ena sukari spare time for that mwambe mwariririe no mwerethere sukari niki ndathikiriria ri undu wigi sukari ndaigua tari Alibaba and the 40 Thieves ati sukari woka hena pressure hena cholesterol hena how athiaga tondu wathikiriria mundu ena sukari aikajia dialysis higona ifailire kana ini nirekire atia ukaigua tari Alibaba and the 40 Thieves ati okanagia na andu ayo ikoragwo a full package ni undu umwe ni lifestyle tiga type 1 ni tuge type 2 ni lifestyle na lifestyle ikaga ogwe sukari uroka tondu wina diet yaku ina sukari what goes together na sukari ni weight wongerera weight pressure yaku ne gathie ki iguru tondu irio iria ikaingĩ ũraiga nĩcio cio ndagĩtarĩ kuga ciĩna cumbĩ ugacoka igeka ati actually on management ya sukari mũndũ wothe wĩna sukari pressure ya gũtha 140 over 90 wagĩrĩirwo kũmwanjia ndawa nĩyo recommendation no ũngĩũka gwakwa wĩna pressure ya 40 90 around there no twarĩrĩrie twĩke lifestyle akorwo ina mũrimũ ũngĩ rĩu rĩ nayo gũtirĩ complications cia sukari nĩ kĩ one nĩ maitho nĩ kosaga nyamũ ĩtagwo diabetic retinopathy nayo nĩ kuga ũngĩrora part ya ritho ĩtagwo macula rĩ sukari gũthiĩ hau to sukari nĩ poison rĩ na mugire dalili cia sukari nĩ inya nĩ ithano one mũndũ anyue mũno 2 mũndũ athugume mũno mũndũ arĩe mũno na 4 mũndũ a lose weight to basically mũndũ ena sukari nĩ ngoigire gĩtharĩ haha no ũhũte so you are fast you're starving in feast cells itiragia sukari ucio okay mũndũ maithori maganjia gũthũ na nĩ honetwo andũ arĩa mena sukari nĩ magiaga cataract nĩ wĩtagwo njereri at a young age wona mũndũ ũyũ okorwo sukari nĩ maragia heart attack ino tuga haritho ena njereri ni cataract na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna diabetes wonage ti optometry arĩa mathimaga macicio ophthalmologist arĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomete ũhoro wake nĩ wa maitho ũthiĩ ũthimwo o mwaka ũkona ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũkũdesign ona mĩeri 3 kana kĩ number 2 complication ĩrĩa ĩngĩkoragwo nĩ ngoro so tugire diabetes ni mũrimũ wa microvascular disease wa affect to blood vessel ukakuhe ki ugakuhe heart attack sukari 4 sukari ni affectaga higo to higo ni mwiri wikaga ogwo sukari ni poison sukari wajia gukinya 11 ri mwiri no nginya wajie kuhiga gute no teaga na kioro kinene mathugumo kuhuhia guthigina everything nĩ gũte ũrate to mwĩrĩ nĩ mũgĩ ũkĩhetũkĩra higo-inĩ rĩ nĩ ũkosaga nĩ affectaga kĩrĩa microvascular cia higo na nĩkĩo mũrwaru ũmwe oigire niĩ ndacekirwo sukari ngĩrwo mathugumo ngĩrwo ndĩna sukari tondũ nĩho ũngĩona mũndũ wothe wĩna sukari mathugumo-inĩ ceka sukari thakame-inĩ over time mũndũ ũyũ eka ũrĩa rĩ higo nĩ ibĩraga na actually predicted to higo nĩ gĩcungi ũrathiĩ ũthũkĩtie so ona mũndũ wothe wĩna sukari agĩrĩirwo nĩ gũcekagwo mathugumo so often kũrora kana wĩna protein endaga story cia dialysis na ũmenye gũtirĩ higo na ngoro ititiganaga mũndũ wothe ona pressure thũkagia higo ona sukari thũkagia higo wagĩa higo no nginya ũgĩe pressure ititiganaga actually higo iplayaga very big part ya pressure yaku nikio the International Diabetic Association ni recommended mundu wothe wakinya pressure ya 140 over 90 ena diabetes omuhenya mucietagwo ACE inhibitors na niguo muhekirita original protection ni higo ragiririria mundu uyu ri aga gwika uria aga go control sukari maguru no maretamo yes no menye witadita gikona mundu ragia infections okoni atumia makagia kindu witagwo kiria vaginal candidiasis mundu ratinda kirwara no agirwo guceka sukari
tondu andu aya cukari ni uthukagia iyo immune system marengagwo tondu blood vessels iria small blood vessel microvascular nicio ranjia guthukia over time ugakorwo ati ungigirwara haria kironda na gutire kindu kiritu ta kudiru na diabetic ulcers kingirwara haria riu no utemire tondu no agia gangrene na mahindi ma infect yes atirere giki gitikore hundo andu macinaga nyoka guku metaga herbalist ndaigua mere amaka mundu kaigua atiriri ni njitagwo Dr. Kifuba Masho XY no amuthikiriria enjaga marima ma kioro gutire handu athire institutions ita icio twagweta riu atherukagia magoko akauga riu maroraga ndu riu kaheo garani cia dawa cia gutherukio no uthire na probox ukagire kuo ukerwo ni tuthondekaga cukari na mweri umwe na ndokonywa dawa cio tigana cio ona cia endia kora muthuri murata wakwa eriwanyu aria matumbi makwiro thate akome atorio aria ngenao mundu ituri magithie roriondo no roriondo kwa mzee na President Kikwete ndo atwekire wega mundu uyu ni ungiamunyitire ugacoka ukaigua terere mundu itu niko no igwa nigwa immune system ni acoka thi ati kwina athuri muno marakua no da heart attack no da kunywa Viagra relationship gatagata-ini ka uguo wacinyitithania ciothe na libido no guo igohoro igi UTI atia yete ha mundu ningi ne ugatiriri kaithiki hinya waku hagothe nikurathi higwetherera dawa ici ingi so libido ri kana hinya wa udurume ni your state of health okay libido ni ikoragwo ikindo very sensitive tondu ugikorwo na cukari mwiri ni urespondaga kuri ki ugikorwo na cukari ugikorwo na stress ugikorwo na pressure ni unyua njohi mau mothe ni affectaga na cukari is actually ikoragwo indirectly related na libido na kiria ingira andu aitu ta mabũrũri maingĩ ma developed gutire ndigitari wagĩrĩirwo nĩ gũgũtreat libido atagwĩkĩte thorough check up na ũngĩgathi kwĩ ndigitari kwa anyuaga akatiga kũmaka ni signal ikoragwo gitwara ngari ri igakonia check engine niguo libido irakwira check engine mwiri waku ti mwega na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ati chemist kana ũthiĩ ũrore kana ndigitari akũre nyua gaka ndigitari ũcio agĩrĩirwo nĩ wambe mũikare thĩ mwarie nĩkĩ kĩngĩkorwo mũceke cukari nĩ ũkũ affect cholesterol nĩ ĩkũ affect stress nĩ ĩkũ affect depression nĩ ĩkũ affect wona woka pressure smoking njohi kwanja nĩ ũndũ wa hormonal changes nĩ affectaga na ikiona andu aingi aria manyua njohi muno ni magiaga gynecomastia arume makagĩa nyondo ni undu ni ira affect hormone koguo ni kindu kiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo very much audit before uthiĩte andu maranyua nyamu ni kwa njuru muno ikoragwo njuru muno urenda kuga andu aria marakorwo matige na njohi ningi mera matigane nayo no nakorwo ona mwana iyo ni occasion to mwana ndagiciara muthenya ni occasion no utigane matigane nayo tondu njohi i affectaga na kwanja na urwa njohi morerwo ati ni cia low sugar iyo ni catch Kenya kwina njohi iyo ni catch ni amiet mundu uri ngitikira ni Kenya Standard of KEBS mamirore kana ni niguo marauga niguo tondu menye dawa nyingi ona mabũrũri ma developed dawa nyingi ungitua kwendia kindu haha no henanie tondu ndiagwa ni kuhonia kirahonia so I don't think so to me ni ngira mũrwaru akwa atige herbalist atweke atia nao either they come in form of nutrition or herbalist no igwa no kira kiugo doctor the best thing we can do itoge kini kimuri tondu kwina nutritionist kwina andu mithemba maingi ningi na ndimayahe maritwa maingi undu uria mwega ni murwaru ambe amenye uhoro wa murimu uyu murwaru amenya ni atwika empowered ndangihenio raithi tondu kiria gitumaga mundu ahenio ni riri ni wairwo wina cukari
warigwo riu gutengera nako na wambĩrĩria gwĩciria nĩ a cry for help wambĩrĩria gwĩciria tondũ rĩu niĩ ndĩraigua ta ndawa ici ndikwenda kũnyua ndawa o mũthenya mũrimũ wahota kũnjũraga ũgeciria reke thiĩ haha njigue kana no ndeithĩke koguo mũrwaru akoragwo ena need itarĩ ĩrateithĩka nĩkĩo athiaga harĩ acio agĩetha ũteithio no korwo no amenye wega ũhoro wa mũrimũ ũyũ au understand wega ndangĩtinda agĩthiĩ hau ta rĩu nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa expense atĩ maita maingĩ ũkoraga mũndũ akĩrwo tigana ndawa icio cia gĩthũngũ ici nĩ njega ndakũhe mũkebe wa lita 5 nĩ ngiri one rĩu ũmenye andũ aya rĩ mũrimũ ũguo mwanya nĩũrakĩenda ta rĩu ona diet ĩyo yenyewe mũndũ nĩ akwĩraga icio nene ndĩhotaga gũkĩgũra mboga icio kana fruits so tũrauga again one of the biggest problems is we don't take enough fruits and vegetables wera mũndũ anyue vegetables icio nyarakwĩra nĩarona nĩ arĩgũraga icio mbeca kona icio nĩ cina thĩna ningĩ ndawa cia kũnyua still ndũĩ no kĩndũ ongerera gũthiĩ kũgũra ataragũraga tene nĩ mbeca ta cigana with the market nĩ tuge tarĩu gũta metformin ĩyo ĩkuo thibitarĩ-inĩ cia thirikari na nĩ ũgũthiĩ for 1 month ũkorwo nĩ wĩrwo 200 300 no ũkorwo ũrĩ nacio no tũmĩra kadi ya NHIF na no tũmĩra kadi ya NHIF no ciage ũgagĩtuĩka we ũrĩthia kũgũra chemist koguo chemist ndĩgũkorwo yongereire ndawa icio kĩndũ gĩtagwo insulin kĩo gĩkoragwo kĩ goro mũno nĩ gĩkoragwo kĩ goro koguo nĩ ũkuona mũndũ nyaragũra vayo ĩmwe nĩ gacuba kau ũguo gakerwo the cheapest ũngĩona subsidized maybe 500 the cheapest no most places will be 1000 na no nayo ni hi mweri umwe na next month no ukende still hena ndawa ingĩ ũngĩkorwo ũkĩnyua koguo ũranyua hi insulin nĩ tugire mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari at some point no abatare insulin tani andũ meciragia nĩ tondũ wa type 2 ndikanyua insulin you might need insulin kwĩna tablets ici it might be more than one koguo metformin wakĩona no hena ingĩ matano ũkwĩrwo ũthiĩ ũgũre no ongerera hau ũkorwo ni shuka na pressure wĩnayo nĩ yagĩa ndawa ĩmwe kana igĩrĩ nĩciongerereka so truly mũndũ nĩ akaiguaga ndongererwo mũrigo ndawa ici nĩ expensive no ririkane mũno mũndũ ndaraturwo ono wathiĩ mũciĩ-inĩ nĩ ũkuona ndirĩkĩte kũnyua ndawa na ndiraturwo koguo ageciria ndarĩ na kĩ ndarĩ na problem agatiga agacoka ningĩ agathiĩ harĩ ũrĩa herbalist nyeragwo ng'ania rĩ ona ndanyuaga atũraga ndanyuaga na ndaiguaga ũru agathiĩ kwĩ herbalist akamwĩra wona wanyua ĩno ngereni ĩno nĩ ũguo wahona we nĩ maumanwo ũgakĩmũrĩha onake rĩ biacara-inĩ ũkagũra icio ukamba gutiga riu dawa iria cia tene ukanyua ici ciake ugacoka ugakira mucii one ndahonire kumbe kiria murimu ureka ni gukurira na thiini eventually ugakora riu higo ni cia affectirwo it's another expense tondu twambia gukwira riu ni dialysis ni twambia gukwira riu ni transplant it's very very expensive koguo mũrimũ ũrĩa ũreyongerera complications it becomes more and more expensive na rĩu mũrwaru angĩmenya amenye nĩ tondũ na cukari I don't need to get complications ndingĩrora wega ndingĩtarĩrio wega na afuatĩrĩre na thiĩ kũrorwo mũndũ ndaga gũikara agĩthiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ bas mũrimũ ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka nĩ wahota no ũngĩrekererio nĩ ũgũkũhota ũkũmenya mũrimũ nĩ ũgũkorwo nĩ wa spend all your money na wendie indo tondũ rĩrĩa ũkinyĩra gwĩkwo dialysis it's very very expensive rĩrĩa tuĩke nĩ gwĩkwo surgery maitho very expensive nĩ wagĩa stroke it's very very expensive connection ya diabetes na stroke diabetes problem yao nĩ atĩ cukari wangĩkorwo ũrĩ igũrũ for a sustained period tondũ cukari ũrĩ igũrũ ũmũthĩ na rũciũ noke ũguo uthiaga ka affect mĩkiha nĩ ndagĩtarĩ augire mĩkiha mĩnene ĩno ya thakame na tũkoretwo mĩkiha tũnini twa thakame ĩka affect mĩkiha koguo ĩka affect gũcera kwa thakame mũkiha no ũthiĩ block
koguo akorwo mukiha ukutwaraga thakame kuri tombo ni waga thakame na oxygen mukiha ucio no uthie wambiririe ku bleed still again thakame ni aga gukinya haria ikwagiriire problem no yoneke any organ no yoneke handu hothe iyo niyo problem tukoragwo nayo maitho tombo ngoro higo everywhere problem ya cukari ni guthukia mikiha ya thakame na mikiha ya nerves na nikio kugia nginya na kironda the biggest problem ni mikiha riu ugakigia na complication ko ni tombo kagia na stroke akorwo ni ngoro ni ukigia na heart attack akorwo ni higo ni ukigia na kidney failure akorwo ni maitho magakiaga kuona na kä kå rä kä ria hau ndä gä tarä arauga rä mabå rå ri maingä nä maemurä kä å ria kä u woria ndä gä tarä ici rä twä ke atä a nao å ngä rora bå rå ri ta China bå rå ri ta America nä ci adoptete two forms of education ä no ä ngä ätagwo conventional nä yo ya medical school ndä gä tarä agathiä athoma he ĩngĩ ĩtagwo alternative medicine nä yo ya mĩtini ndawa herbalist what you do ndawa ici nĩ ũkũ regulate you create a system na nĩ nyonete ndagĩtarĩ maumire alternative makĩingĩra kĩ conventional you can do that pharmacology na pharmacognosy yes ugakorwo ni urahota kuingirira kiria kuingira system ici cierĩ na thirikari ĩkaregulate ndawa iria ũraheana ona ũngĩũka wĩgue ciathometwo so ũguo nĩguo tũgwĩka nao ũkĩonaga andũ moya mĩkengeria magathĩa tũtiũĩ right now we don't know what they are giving you the biggest problem actually in the herbs we don't know what they contain mũndũ rakwona kĩmwĩrĩ no advocate oil herbs Asha right now I will not advocate because we don't know what they contain. In fact, some of them contain harmful things. Kogo we wona cukari ni wa guthukiria higo. Nayo herbs icio waheo ndutiramenya kana cina ki ikongerera problem yake igakorwo ina kindu kirathukia higo still. Kogo higo yaku yathukio ni murimu wa cukari yacongerera herbs ningĩ gĩthimi kĩa herbs kĩu tũtiramenya nĩ gĩciko kĩmwe kana nĩ kĩrendekana so we need to first study them before we can recommend tuikirie tugicoka ndagĩtarĩ haha he mũndũ ũrauga atĩ ha inoro njĩtagwo Wambui kĩũria gĩakwa nĩ ndambĩrĩirie kũigua gũthuguma mũno ngĩthiĩ thibitarĩ ndathimwo ngĩrwo ndĩna cukari na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nda ya 2 months now this is my question nderitwo ino etagwo diabetes ya mundu muritu pregnant gestational diabetes in pregnancy and up to now it's 6 months since I gave birth na bado haijaisha gucia tugicoka kene magia ati yona malikia kwa ciana macokaga ate cukari ucio hindo gathira haria ungi nake arauga ni HIV positive akoria na aracokire kumenya ena diabetes na akoria effects ciao cigukorwo cihana atia na he ungi nyingi urauga ati we agiciria na meciria make arauga ena HIV tondu andu aria akoretwo na relation nao eri mathiete magathimwo na magakorwo menayo nowe athi thibitari arerwo ndari na kä å cio nä tå kå må cokeria o kä å ria gä ake na ingä nyingä ndärona haha na gå kä rä ona ngä marauga atä we athire agä therå kä rio mä tongu rä u nä wanyuaga na cukari wake nä wagåire egwä ka atä a tondå nä araigua cukari å wake to tarathiä ona hena gå tå kuga å horo wä giä ndeto cio twaria cia hena andå mekå rakara må no no må thä no nginya tå mwä re rä rä a må ndå atiga å guo iga nä aranyuaga ndawa icio cia ndagĩtarĩ a qualified doctor nĩ ũndũ wa cukari atige athiĩ kũrĩ herbalist angĩgacokerera rĩ kana any other disease ta malaria rĩ at is it true mũndũ ahonaga effects atĩ warĩkia kũnyua rĩ and is that the business model atĩ akũ introduce ndawa ici njenga cia gũtherũkĩrio tĩri na matoku atĩ mũgatigana wathirima tondu kiria kuhe ndawa cia thibitarĩ itike kuhota is it true ni tugucokia icio na ingĩ nyingĩ twarikia gũikĩria tuikĩrie coke kaida atarĩ kunene